Wachungaji waje pande hii. Hawa walio na mavazi waje upande huu. Kisha niulize familia ya mchungaji Kimani, wataenda hapo walipo. Mudurama nyanuwa kumurehe areithe, nore kumurehe are nyina, nwa umodhu dhani aduanini ya family, madhii hau. Na familia yake, unaona vile ya natutoto turembo. Unaona kau unaoka kathiri liye magutama ya koha kamu gate kari. Amen. Microphone moja inafaa kuwa chini. Na nidona Karagwa Muraya Nioka. Nidona mwanake wago kukwabira wetonga Ruia Junior. Na Kenioka igogona neitha kama. Praise the name of the Lord. Redo leo kumune ya nataide anegeruwa kamero. Ithe wae fantas. Uwe. Sherebo dhulibo wekoyo. Niotuete matua kuneana kemani negeda tugatire Ngai uria wamumbire. Niurerete kemani na mitugo utangeigua nganja kumuneana kigongona-ini kia Ngai. Kemani ni ukumwitikiria ati riu ona umite gwaku riu ni wamwinengera thi yothe negeda gatungatire aria mehinya na aria matari hinya. Ni muiganu wa kuruta wira ucio. Thank you. Nyina wa Kimani. Maitu. Yo. Mwathani agocwo. Amen. Riu ni uyu ati ruciaro rwa nda yaku ni rwa kweherera rugatungatire Ngai. Ni ne njuĩ ũguo nĩ ngoragwo menyete ũguo. Ni ũkũhotha Kimani utari na ruo rwa ngoro ona kana rwa mwĩrĩ nĩgetha gatungatĩre andũ a Ngai. Niĩ Kimani ndĩmũhocete biũ na Ngai nĩ amenyete ũguo. Nĩ mũrerete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩake. Nĩ atungate Ngai no niĩ nĩ ndĩmeraga matũre matungatagĩra Ngai. Nĩ ũkwĩra ciana ciaku iria ingĩ ũciarĩte ciĩtĩkĩre rĩu gũtĩa maguta marĩa moka mũciĩ ũcio. Othe nĩ magũtĩa tondũ nĩ mona nĩ ũndũ wagĩrĩire ũhoro wa Ngai. Ngera mũthuri ũyũ wĩna tai. Inyuĩ mũciaranĩirwo na Kimani nĩ mwetĩkĩra kũhotha mwana ũyũ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte. Atungate Ngai. Ĩĩ. Nĩ mũkũmũtĩa na maguta kana mũkũrora ũrĩa mamwĩtage mwana? Nĩ tũkũmũtĩa. Nĩ mũgũtĩa maguta marĩa moka mũciĩ ũcio? Nĩ tũkũmatĩa. Nĩ mũkwenda ũhoro ũrĩa we mwene arĩa aragia ũhoro wa Ngai? Ĩĩ nĩ tũrĩ wendaga hĩndĩ ciothe. Ta nengerwo ũcio mahanaine biũ auge nĩ twetĩkĩra nama nama. Nĩ twetĩkĩra nama nama. Ĩĩ Kimani karĩ kũingatwo rĩngĩ tũgwe. Rĩu ndĩrenda aciari acio a Kimani mamũnyite guoko kuomotho na ũrĩa ũngĩ guoko kuorĩo. Macoke andũ acio mwĩ hau na bamĩrĩ ya Kimani mamume thutha kahora mũthiĩ mũnengere athĩnjĩri Ngai arĩa mwana ũcio gĩkĩonereria gĩa atĩ nĩ mwetĩkĩra kũheana mwana wanyu nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ na moritũ kana gwĩ kũhũthũ mũkamũririkanagia nĩ ndungata ya Ngai.
mukomutwara haria munengere athinjiri ngai aria nao nio mekundehera mwana ucio. Erira ifura emuna mogambo Yokaitele atanjata siya matu inde Durere ikara dimonio doa Onake ifura emu ake muete kia Kaya kita noti Ando are zinguna oreri Beko jela siyo irena Ebe siyo itare jamanio Taki maiwei Ore amara Dime to Ye dinero Ama Anario are kira da Kira da gandu mega dira E ando de makari kenera E o dingu ana E taiture rena Bura Watoto wanashindo baba yao anakuja akiwa pasta na nguo kaka kamrolile karali wa mudheri kidogo baba yako anakuja sawa ajaenda hapa ajapotea nika mrola mno kali wa tiriri hau aneano twataka gutigwo honi. Amen. Rudi da thijiri ngai acio unyitwo guoko ni thijiri ngai acio makureha haha na murugamireri waku na nie ngwamukire kigongona ini anavio vena tumothe yebara iruo makiro ira ingore ya thingu na hore yeye itiga na iyo eho thingu ni utha mati wakweho keke na ware mari utho na thingu Turugamite uguo kanitha wa JCM Church Limuru. Nimugwitikira ndimwamurire Pastor Ephantus Kimani Mwaniki. Nimuri mutiaga. Nikiau hanyiha. Nimuri mutiaga. Nimukumumenyerera. Nimuri muroraga. Nimuri muhoyagira. Na famire yake yake kamunogia inywe ni mukamunogia bas ikare hivi leo Kimani Nyuru waturia maru idha igima. Dhogora wakwa muru otamudhe jeli negoturia ki. Maru. Amuridhini ya ukuonia. Urea museri lweke. Masha mania nagai hari ya hari hatheru. Riu. Mulegetiusio nwaru ha. Naka kegeru kugurua. Nigia hujia sadi ya nahoma. Amen. Shoke. Nukumuruta igoti.
Uthenyore angona Jesu Ingoro ya konega kena Konana na kodio wadio Koro ya Anago Aria mara agedha He Tukwada masoesi Wabere Nekuwe hidariri Kuma kwe JCM Lemuru Negadha limusho kiri ya gatho Bishop He Yuge ni gatho Negu kunyita ogeni ituraliri Na kunyita ogeni kanitha oyu Oyu timugeni hariwe Gaka ni kana gaku Na kana gaku no ginyo korona wako nete ona hedere Auwe ni wake meja Leulele orona keha ha Nekuga nekonete ide Na gashoka goiga nekonete nyina Levered. Never. Nili ati timoigaga. Nimetre ile luse. Ruto. Na hithi utaji ICM. Tuloiga. Nile tuetre ile. Na nikio tu kenete. Na nituwaka na huku na huku. Na joke gwire. Muiwe mwemushie. Mwego kune kwanyo. Joke joe hidalire. Joke liye ahujia alia othe. Na muno joke liye chairman. Nenda kuona. Guona gira TV ne. Tolu hizi toba kutonya TV ne. Kwa toba kukethero. Na nejoe ramuna nelutete. Na tuwe uwego uko. We chairman. Owa kanidhoi. Tutile ture tuwara. Noto muwetele ile. Joke joe mwekyo shioge, joke liye ahujia othe. Todo tukia bao shoke liya, atetima bao shoke liya o, na hithiwe adu wakani dhato shoke liya amale ya. Ashio neo, na neo maito nyita gira, ahujia othe. O kurea mudo imete. Dimuire muigwe mwe goko, na joke dimuire goko ne kwanyu. Na joke juge ati, dimuwe kigoke mwe. Mwena wera morito, todo shiwa ili atulekeruo, netoko datu mwehererie, tinyo muto gethaga, neidhio tuwerehaga. Na negetha tuwerehe, negetha toke JCM, netulina kanitha ili atukoleto tuwe shiwa. Kirea matu tuwagire, tugedhigwe dhakure atugekiona, na tuwakio niredhini wa JCM. Oguwa matike kuhodhira shiwa nyige, Neidhwe tuwele hete na maguro maitu. Ona JCM Bishop. Derate hivya o adolea mali a JCM. Tulolete mono. Sia maige keka kule. Tuwetaka kanithawa maidholi. Lea tutarokete. Tululirea we kule. Sia kwa hile kakuhedi kuata. We mosie na we giri ya maidholi. Natigashi voneta uro. Leu. Makiugoguo neidhwe tuwele hete. Na kiria tuletha guku ni tukionete bishop wirocio ni mwega uthie na mbere na ndugetigire ithue twikuo ithue twirehaga na ni twiho turugame nawe to ni twikurora tutwara ucio ngi ni andu ari muru ino ni ri muru ni nyumurehire o nyumwagethirwo Ni monire mugiuka. Ta ni makirwo inywe mutiri handu muracoka na thutha. Andu acio angi ngunyitoge ni guku. Ni aria nao maturuga magirira akorwo me guku. Aria twatumire wira-ini wa thirikari akorwo me guku. Tukorwo hamwe nao akorwo me guku no tukimatuma wira-ini ucio ngi. Na ithu tumanyitagira twi guku muigwe mwe muciinywothe tondu twi ciana cia mundu umwe. Ushi yoke nguweda gwire bwana bishop. Duu ni ya doze, ali ya mego uko. Gatho, nwa wagelie uwezi. Na, nwa wagelie kukinyita doge ni, nwa wagema iwe matina
tinata hi yo taburoya inywe inywe the tukite guko ithu tu JCM na JCM ne kuiguanira tha riria urona ucio ngi nikio tu haha ni undu wa kuiguanira tha uria tuhunjeirie ni tuhotete kunyita kana gaka gaku kanini urona haha ni ngwiciriria niko kana karia hi urona kangi kawegega aria cio ngi todo ndoigo guo kanitha wa JCM Limuru tureciriria ni tagu hakui wa mwisho muno na maguta maku memero muno ria ndamerorairi uguo magiitika ria mwari na reverend ndireciriria mara mehithite nguo-ini maitika guku